thutha wa gukorwo tungitio irumi nduru nendaine ni undu wa kugiria gacagwa ari igongona-ini ria kimwena wa Murang'a. Rĩu Martin wa Janet ni aritie na akauga gacagwa ni agereire kumuhoya muhera ni guthukia igongona riake. Martin augete igongona rĩu rĩrarĩ rĩa thayũ na aracokanĩrĩirie arata ake na aini nĩguo marie cia thayũ na maine. Martin eteteire na kuga mbere ya gũtabania igongona rĩu he mĩtaratara ahĩtũkĩire ta gũthiĩ kwa wabici cia kaunti na akĩoya marũa na mbere ya ahetwo marũa mau akĩheo mũkana ndagathoge thayũ kuona mĩcemanio nĩ mĩkanje iharo-inĩ nyingĩ cia kĩrĩma gũkũ bũrũri-inĩ. Martin augete ni arahetwo mũkana gũtikagĩe gũka mũteti ona ũmwe igongona-inĩ rĩu kana ahorerio thitima na igongona rĩu rĩtharario. Martin athiĩte na mbere na kuga gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe ahũrĩire thimũ akĩra agoka igongona rĩake. Oho akĩhithũria kũrĩ na atongoria maramũhũragĩra thimũ nĩguo moke na akĩmera ndarenda atongoria igongona-inĩ rĩake. Augĩte nĩ aramakire mũno ona gacagua na atongoria arĩa maramũrehete na hau hau thirikari ya Murang'a ĩrambia kũmũhũrĩra thimũ no aramera ndoĩ gacagua auma kũ tondũ ndaretete mũtongoria ona ũmwe. Martin augĩte hau na hau no thitima na macini arahoreirio na mũcemanio wake ũratharario. Rĩu Martin arenda gacagua amũhoe mũhera nĩ ũndũ wa gũthiĩ igongona rĩake atarĩ mwĩte. Kũringana nake, augĩte gacagua angĩrokire na mũbango, aheo gĩtĩ no tigũka aingĩrĩte stage na kwambia kũina, atakwenda kũmenya stage ĩyo arahambĩte kana sound icio ararĩ ahũthĩre ciraumĩte ha. Rĩu akiuga ũndũ ũcio ũrarĩ wa kũmagĩra gĩtĩo. Oho, augĩte nĩ arerĩtwo nĩ kambuni ya MediaMax nĩ akũheo airtime ya kũgathĩrĩria igongona rĩu akorwo rĩtirarĩ rĩkorwo na ũteti kana irumi. Atarĩirie ndangĩretĩkĩrire gacagua aingĩre programu-inĩ yake atamũhoete rũtha na nĩwe ũrarĩ host. Martin augĩte nĩ ekĩte mĩcemanio mĩingĩ mũno na anatũmĩra gacagua marũa oke no ndarĩ oka ona ũmwe no ira arokĩte atarĩ mwĩte. Martin erete gacagua ahe aini gĩtĩo na amahoe mũhera tondũ igongona rĩrarĩ rĩa aini. Martin ehĩtĩte na kuga ndakanone atongoria magongona-inĩ make. Ongereire anekora haceke abangĩte igongona rũirũ atongoria magĩũka kũrumana matongoretio nĩ Waititũ. Kũringana na Martin augĩte gacagua nĩ thayũ wa mũingĩ arokĩte gũthoga. Martin augĩte akenya matiagĩrĩire kũingĩrio rũmena-inĩ rwa President Ruto na gacagua kuona ona rĩrĩa gacagua ararĩ thirikari-inĩ gũtirĩ mũndũ ũragĩraga mũcara gwake. Augĩte atuire anyitaga gacagua mbaru no kuma irangoro yake nĩ ĩragĩire na thĩna kuona angĩramũhũrĩire thimũ amwĩre nĩ aroka. Martin augĩte ndũngiuma ona kũu ũke ũingĩrĩte stage na wakora mũini akĩina na ndũĩ andũ acio me kũu metirwo nũ. Eteteire na kuga akorwo nĩ aretĩkĩririe atongoria acio marumane hau kambuni ya MediaMax ĩngĩrĩ thĩna-inĩ. Arutĩte gacagua mahĩtia na kũmwĩra akorwo nĩ arakenirio nĩ concert ĩyo kũneneha angĩretire aini amorie kana no mamũthondekere tayo. Martin augĩte no andũ a Facebook arakaru no andũ a Murang'ati arakaru na maraumire igongona-inĩ rĩu tondũ nĩ maraikĩirio tear gas kuona nĩ kũraingĩrire rori igĩrĩ na iraharagania andũ. Martin augĩte arĩa maratumire kuoneke ta andũ marakarĩte nĩ bloggers arĩa mahetwo wĩra nĩ gacagua. Oho augĩte we ndanaruma mũndũ nĩ ndeto iramũkorire e maũndũ-inĩ make. Akĩrĩkia augĩte gũtirĩ mũndũ ũramũrĩhĩte nĩguo abange igongona rĩu ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrwo. Arauga igongona rĩu rĩrabangĩtwo nĩ ahũri biacara akiuga nĩo mararĩhĩte stage na sound tondũ nĩ marenda bũrũri ũgĩe thayũ. Akĩhĩta Martin augĩte ndaratiga gũbanga mĩcemanio ya thayũ nao atongoria marutĩre akenya wĩra ũrĩa mamaheire. Oho oretie gacagua atige gũthoga thayũ wa bũrũri kuona mĩaka ĩtano ti mĩthiru kuma macagũrwo. Arĩkĩtie na kuga gacagua athondeke mĩcemanio yake na atige gũcuhĩrĩra yene tondũ ena mbeca na ground nĩ ĩramũthikĩrĩria.
Nyodo wa maya na magi maige, itekira o share, o like, na o subscribe neguwa dukahi toka wone maria marathi na berego kunuka goko furori ini. Nie da kurehera ripoti eno, jita wa feel media.